na guna muingi wa thaya Nyawira arauga we atigitwo na mwana uri uritumaga aririkane muthamaki uyu thutha wake gukorwo ni amuteithiriirie kumucokia thukuru akwamite ni bithi. Ni andeheire mwana wakwa thukuru uria riu uturaga ariaga mucara iguru riake tondu angiagire gwika kigerio kiu kia muico ri ona thome atia no wira watuhu angiakirutire makiri digiri yoko angiarigire gutikũmitiri hau amitiri iguru ria kibakiri ndakionire wira kumuhe gitio giake kia muthia aikari itura riri maugite ona maga kanya ga guthii mucini wa Nairobi kuona mwiri wake no metereire muthenya wa Jumamothi niguo magekinyia kiharo-ini kia approved igongona-ini ria mathiko. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Nega muno Wambui wa Macharia ndo riboti yo yaku na ndiramenya niwe ritho ritu mwena ucio wotha yakuri ukoretwo nigetho gatumenyithia kaundu gothe kahanika na yo riboti yaku ni yatutirira mohoro maitu na njira nguhi maitha riri mohoro mangi nona ciehanda thaa 3 cia ruciini na muthe to nginya teicithiane na mathaa tondu kahinda gaka kimia iki giothe maundu ni marathi makigarurukaga ku kaundu kegeni koka o to gutaru urona mbica-ini TV-ini yaku kona ati kwina mbica cia imwe kwa imwe musafara-ini wa mwiri wa mutigaire ukiuma kuria rifinero utwaritwo nginyagia kuria giikaro-ini kia mbunge kuria gugukorwo kana akenya mekoro na kanya ga guthi na mbere na kuheana gitio kia muthia kuri mwiri wa mutigaire kana kuri mutigaire mutongoria wa gatatu wa bururi wa Kenya Emilio Mwai wa Kibaki. Gicurwari ni ndakuona uraiga huruka thayo statesman uraiga mutongoria mzee Mwai Kibaki. Good morning kiboto ho muno mudogo toge ucio ni mudogo to Mwaginyama ucio ni mudogo to Branko Nyams na kema Mwaginyama zarajira theka kigajo tu hamwe muno here ni nyakia dawa ukodogo wajigona wikuria kuri to githima munyu geithania ungeithanirie kuria kwa nyina wa Geci na family yake yothe mageithie othe. Haya mudogo to mire Nyazi geithika muno wiregen geithika viji shege geithika muno na nda kuona na Isaac Kigogo urajira mwikuria Ruiru orumo na Charity Jerry urajira kama kawaida tukamaua town Purity Paul geithika muno na uraiga Paul to the family and the whole country ugatuma ndomirisha kushema shakana uraiga thika we mitambo-ini muno mudogo to Jane Valentine anajira ni sawa Jackie Roberts ni ndakuona na ndiramenya wigo ku bururi-ini wa Kenya karibu sana na weigwe wi mucie mudogo to Jackie Roberts ona mundu ona kururaya mukoragwo ni muraigwa guku bururi-ini muigwa munyitito gani mudogo to Naftali Karimi geithika muno ni ndakuona mudogo ndona harajira ni Inspector Steven Kemiti wa kuma kuria Kirugoya mudogo to Ticha Karanja wa kuria Rieva geithika muno Jeremiah Maina geithika muno ndona uraiga Gige wa Kenya itira njira kugeithire mundu witagwo Elijah Muriithi kana chairman wa kuria Nyamakema geithika muno nawe gaithikire ho mundu ogwitwo Isaac Gige wa Kenya iti Reverend Edward Mwai ndukigeithike muno na ningenaga muno ndikumenya ukoragwo ri mitambo-ini Dr Paul Kifishona geithika muno mundu ogwitwo Reverend Njoroge wa Gwandaru geithika People's Church kuria Kagio geithika na ugeithanirie muno cio wa Kirinyaga Dr Kamau Wala Net arajira ndageithio ni mundu ogwitwo Philomena Mwandiki incoming women rep wa kule Nakuru County geithika muno Philomena Jerry wa Mwandiki ndero gugeithia ni mundu ogwitwo Dr Kamau Wala Net umoja. Haya Mr Njoroge Githenji geithika muno good morning God is good all the time na Inooro TV tuko mitambo-ini ni mundu gutwa Samuel wa Ng'ombe wa Gatumbiro kuria kundu gwitagwo Tetu Nyeri reke kama udaika igire nigetha athome cigana na makiria nginya ndomiriri cia macakaya ni undu wa bururi uguo rathi na mbere na gucakaya cokereri na gatheti niguo haya ukwenda uthome andu maigana ona ni guthoma riri ni guthoma mundu uranjira ni Mwai wa Tuas ari Gatong'ora Ruiru ni kihagwe bururi tugutura turirikanaga President Mwai wa Kibaki jiarwa na jiarwa muthuri urari na gitio na wendi mwega ngoro-ini Wajohi wa Mugwe kuma Gatito Nyeri ni ndakuona Wajohi wa Mugwe no urakeikia ndumiriri yaku pole sana kuri family ya President Mwai wa Kibaki ciana ciake aria matigwo poleni sana uyu ni majipia wa kuria Eldoret ni mundu uretwo Mwalimu Macharia wa kuria gicagi-ini arauga ni tuned na ugeithike ndagaithika muno. Haya Steve Kaniaru arauga rest in peace mzee Mwai Kibaki ni turakwendete no Ngai arakwenda makiria. Steve Kaniaru wa Kariuki kana SK wa Moi Forces Academy Lanet Korea na Ikuru MC Kioboyo ni umuwe MC Kioboyo ni atugeithia ruciini mugeithie muno. Jerry Supra aikaraga kuria Kanunga arauga pole sana kuri family na Kenya othe mahidini maya ni maritu turashaka ya gikuo kia Mwai wa Kibaki. Boniface Gikandire tiumo aria makandika magatheti matuthomaga Gikandire arauga I'm on Kibaki as I voted for him
since I got my voting right ne twahanana gikadia regwa kuma riria njiriirie guthurana akoretwo agithura Mwai wa Kibaki ona nie kai kura yakwa ya mbere guikia ndaikiria Kibaki niguo aya thengio muno Boniface Gikadi Reverend Njoroge Guandaro aranjira ngugeithia na arauga kiria metereire ni kuigwa ngatheti cia umuthe ciroiga atia niguaga mundu etagwo Haki Mwari wa Gathirwa ndibuiguaga Haki Mwari wa Gathirwa ri ni arauga tumugeithirie kazini yake ugwitwo Mire Mugwanja na tumure congratulations Mire Mugwanja ni wa kuria Nyandarua County na ni umwe wa aria maramurirwo gutuika mabarothi a Kenya arathie gutuika barothi wa Kenya kuria bururi wa Austria kana Australia kwa Austria na kwa Australia si hamafu-ini Austria Europe na Australia ndikire wika na kuria nitaga continent kakogera ikani kuria ni wetagwo down under ni kundu kuraihu muno muciria njira mathire kwina mathaa 18 Australia ni kuraihu baja gukuringana taru no wigue no kwimemishi manene ta Canberra ni capital city yao kwe Sydney kwe port getetaga dikatamitaga ke city dirali kana city icio ciothe cieko Australia Perth city Melbourne kwe Melbourne New Zealand Muciria Australia ri ni kundu kuraihu Philip Mucirini ari arata kou na ni ndiramunira goko ira mena kata mena jumper ciandikitwo shabiki.com kabisa icio na ithio nitukwenda shabiki.com kata tuhena ni uhe kamwega kwanja ka black thaka muno ciandikitwo shabiki.com ni guthaitha na heo ka black wei kai ndokuga tuheo nona kwenda yani ndokuga tuheo okay nesa ni wandi guthome ndahuragia na kwake nona kwenda tu handu uge ni guthaitha na tuheo iri tuheo turi ithuothe aingi wauga haku no sawa tu haya ni twageithio ni mundu ekuria mayuyu primary gathanga kiamba na arutu othe ni mageithio ni tamu mbise muno cukuru by the way ni ira hingurwo ngucia maranjiri gucoka cukuru ira na ni mwarimu ugitwo Kimani wa kuria kiamba ona gukuritwo uguo tukurituhania nakuo niguo ungigathie Karatina utanakinya Karatina ri ni ugakora handu etagwo Ngugu-ini ri ni ugakora kwa Mwega kwa Mwega ndakuona ni ukona nduka nene muno yandikitwo Ngogoyo hau bara-ini ri kwa Mwega ri nduka nene muno yandikitwo Ngogoyo ukangeithaniria kuo na ngocia gacira kauga ha Mwega ri niko gathite nginya Kiburu gathie nginya kundu gwitagwo Farisho niguo na mundu ucio andikite Ngogoyo geithika muno na riria ndicera Nyeri ni ugetekia governor ne yoka ni ndahona riu mundu gwitwo Dr. Thuo Mathenge ni ukumumenya ni ndamuna ni wakia magitagwo TND Thuo Mathenge ari hero school fees na bursary ni mundu gwitwo he paid for my school fees high school Chinga boys through bursary mwaka uriku ucio ndini mwaka uriku ari hero no ni mutigaire aya nikio ginya rera chairman no menye chairman wake magiake party leader wake magiake TND etagwo Jimmy Kibaki rwarera party leader wake pole sana ni gutigwo ni baba wanyu na baba wanyu niwe wandeheire school fees ucio ni mundu gwitwo wa Nguku kana Dr. Thuo Mathenge niguo na wakura Nyeri na ni ararugama governor ni ararugama governor na kiama kiu giake gia TND na ni kuga the New Democrats tuikirie twacokereria tumuramure magatheti na ni mukunjetekeria tondu ni ndirathoma undu negative wa Kibaki ndona andu marageria kuga atianga atiari na kanya kega ga guthondeka bururi gutiri undu negative ni nguthoma wa Kibaki correct giko gitiaragia uru mundu athite he andu maingiritie ndeto magatheti-ini maya ndeto negative Mwega jitogwo Paul Waiganjo guku ne Juja Farm athi kana Ruiru East kuria Brico Homes Limited tukureheire project